Thengiũ mũno Wambũi na Mũchoki kuma mwena ũcio wa Nairobi. Na ũmũthĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ tũrĩ itũra-inĩ rĩa Gatitũ kũrĩa thũgũrĩ ya makadamia na avocado ĩkoragwo ĩgĩtabanio na njĩra nene. Na ngũkorwo ngĩaranĩria na onjoria erĩ arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ĩno tũkĩgeria gũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa thoko ya indo ici igĩrĩ ya kĩmabũrũri ĩhutagia kĩrĩa mũrĩmi aragĩikia thĩinĩ wa mũhuko wake. Na ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha kwĩria ceceni ya Inooro TV. Twambĩrĩrie na avocado. Ũkĩringithania mathogora marĩa makoragwo kuo thoko-inĩ cia na nja rĩ, macokaga atĩa kũ affect kĩrĩa mũrĩmi ũrĩa we ũragũrĩra mũmera ũyũ araingĩria mũhuko? Wa mbere njĩtagwo Isaac Kamangara kuma Gatitũ. Challenge ya mbere ya avocado na macadamia nĩ kĩndũ gĩtagwo KRA, tondũ ta rĩu nĩ tũ introduce irwo nĩ thirikari kĩndũ kĩretwo eTIMS. eTIMS nĩyo ĩrakorwo ĩgĩtũhinyĩrĩria tondũ margin ĩrĩa tũrakorwo tũkĩ gatagatĩ gakwa na mũrĩmi na factory nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ kĩnini mũno. Ũguo rĩu ũgakorwo ũgĩthiĩ gũcokia returns ũgakora wekĩrwo mathabu mbeca ciothe cigakorwo cigĩthira. Number two, kĩndũ gĩtagwo AFA. AFA ĩgakorwo ĩgĩtũtindĩka mũno, no nginya ũrute wĩra ũyũ na wĩna marũa ma AFA. Na Bwana Kamangara, kaingĩ nĩrĩa tũiguaga arĩmi magĩkaya nĩ ũndũ wa mathogora marĩa mwamagũrĩra namo avocado, kana tũkaigua avocado nĩ ĩrarĩ na thogora wa thĩ mũno kĩmera fulani. Mathogora maya mũhotaga kũ determine atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra mũrĩmi ndarahinyĩrĩrĩka? Ũhoro wa mathogora, mũrĩmi ndangĩkorwo akĩhinyĩrĩrĩka tondũ thogora wothe ũdeterminagwo na ũrĩa ma avocado kana macadamia maitũ maragũrwo na nja. Ũguo nĩguo processors mokaga magatũhe prices. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ann wa Maina na niĩ ndĩ agent wa macadamia. Macadamia nĩ tũrahingũrĩirwo wiki ta 2 kana ta 3 hĩtũku. Tũrerĩgagĩrĩra atĩ thogora wa macadamia nĩ ũkumĩra wĩna ũrĩ igũrũ kidogo, ĩ tondũ mũrĩmi endaga thogora ũkorwo ũrĩ igũrũ nĩgetha ateithĩke, no gũtinahotekeka tondũ arahingũrĩirwo na thogora wa ciringi 80, na tũrehokaga rĩngĩ gũgĩthiathia ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkinyĩirio ciringi 150, na rĩu ĩrĩ wiki ya gatatũ gũtirĩ kũrahotekeka ũguo, tũtirĩ tũrakinyĩrio ciringi 150, na kũringana na bei ĩyo tondũ thogora ũcio tũheagwo nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa AFA, na rĩu AFA matangĩtuongerera, matangĩruta directions atĩ tuongererwo thogora rĩ, ona arĩmi magũikara o mahinyĩrĩrĩkĩte. Processors rĩmwe nĩ ũiguaga magĩteta atĩ magoti marĩ igũrũ. Rĩu magoti mathiĩ igũrũ rĩ, kũringana rĩu na ũrĩa mareka mathabu mao nĩgetha makĩone baida, ndũĩ marĩ o biacara-inĩ nĩgetha mone baida rĩ, hau nĩho mahotaga kinya kũ determine thogora makauga handũ ha tũmagũrĩre mbeca ta ciringi 150 rĩ, tũkũmagũrĩra ciringi 120, nĩ tondũ wa gũthinga mathenya maya ma magoti, tondũ magoti nĩ maingĩhĩte mũno. Ĩ rĩu nĩ ma affect na thogora ũcio nĩ ũkinyagĩra kinya mũrĩmi. Na mũico nĩ kũrarĩ na rĩendekithia mũrĩmi etĩkĩrio akendagia makandamia make kũrĩ mũndũ ũrĩa ũramũgũrĩra wega. Kũngĩhingũrwo thoko ya mĩmera ĩno gĩthemba gĩkĩ rĩ, inyuĩ mũtiahũta? Ona ĩyo nĩyo tũngĩenda mũno, ĩtagwo soko huru, ĩyo nĩyo tũngĩenda mũno tondũ o ũrĩa harĩ na competition rĩ, noguo thogora ũgũikara wĩ stable wega. Ĩyo noyo tũngĩrirĩria mũno. Ĩĩ. Thengiani na Wambũi na Mũchoki, acio nĩ amwe a arĩa marĩ thũgũrĩ-inĩ ya mĩmera ya avocado na macadamia gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, itũra-inĩ rĩa Gatitũ, na ũcio nĩguo uge wao ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ we mwena wa studio.